Samidoh na Karen Nyamu nĩmakanĩte mwaki thutha wa gũkorwo magĩũkĩrĩrwo mũno, being blamed for Edday's misery and also what Edday shared the other day, akiuga she has been through so much pain, na mafans na arũmĩrĩri magĩkorwo magĩũkĩrĩra Karen Nyamu na Samidoh mũno, magĩkĩmera nĩo the cause of Edday's pain. No Samidoh na Karen Nyamu nĩmakiugĩte enough is enough, na maragĩkorwo magĩakana mwaki mũno makĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri amwe ao arĩa makoretwo makĩmokĩrĩra na kũmaikĩria ciugo nditũ mũno, na Samidoh na Karen Nyamu magĩkorwo makĩrespond na ũrũrũ mũingĩ mũno, makanĩte mwaki mũno na maihũrĩtwo nĩ marakara, na Karen Nyamu akĩng'ethanĩra na mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrĩa ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ mtaachana tu, usifurahie sana, you are not better than his wife unless you have two holes. Na Karen Nyamu thutha wa gũkorwo akĩona comment ĩno ya mũrũmĩrĩri ũyũ wake aragĩkorwo agĩclap back na gũkĩmwĩra holes is all you have to offer. Karen Nyamu akĩregana na ũguo mũrũmĩrĩri ũyũ wake arakĩmwĩra atĩ ataachana na Samidoh tu, atĩ unless she has two holes. Na Karen Nyamu akinyũrũria mĩario ĩno agĩkiuga holes is all you have to offer. Karen Nyamu akiuga she has more to offer than just holes. Toguo mũrũmĩrĩri ũcio wake arakĩgeria kũmwĩra, na mũrũmĩrĩri ũngĩ wake nake aragĩkorwo akĩmwĩra atĩ men are quicker to leave but they always come back, women take longer to leave but once they leave they never come back. Na Karen Nyamu aragĩkorwo akĩrespond na gũkĩũria is that why he came back, atĩ is that why Samidoh came back, atĩ tondũ mũrũmĩrĩri ũyũ wake kũringana na ũrĩa arakiuga nĩ atĩ men are quicker to leave but they always come back, tondũ twanakiona Samidoh agĩtigana na Karen Nyamu but he is now back. Na Karen Nyamu agakiuria is that why he came back, atĩ tondũ men are always quicker to leave but always come back to their women whom they have left in the past. Na Karen Nyamu saying is that why he came back. Na Samidoh nake on the other hand responded to one of Edday's fans thutha wa Edday gũkorwo akĩrekereria post ĩno kũrĩa arakiugaga the only answer is to live life to the fullest while you can, happy memories. Na mũrũmĩrĩri ũmwe aragĩkorwo agĩtag Samidoh agĩkĩmwĩra beautiful lady, please, you deserve better, I don't know you but I would advise you, to my understanding Samidoh is your first love, it's your time ya kujijenga mami, make sure you use your coin well, have some apartment which can create income of around 250k, then leave marriage cause this guy don't love you at all. Mũrũmĩrĩri ũyũ akĩhana ta advice Edday on what to do now, agĩkĩmwĩra Samidoh no longer loves her, na koguo it's time for her to just walk out of this marriage, but first she has to make sure she has some income and also money set aside nigetha akĩhote gũkorwo walk out of this marriage to sustain her in the future once she leaves Samidoh. Na Samidoh aragĩkorwo akĩũria mũrũmĩrĩri ũyũ atĩ like you have done right. Samidoh agĩkĩũria mũrũmĩrĩri ũyũ wa Edday atĩ ũguo nĩguo ekĩte, is that what she did and walked out of her marriage. Ũguo arakĩgeria advice Edday atĩ I make sure she has an income of around 250k, then she should leave the marriage cause Samidoh does not love her. Samidoh agĩkĩmũria like you have done right, na agatheka mũno na kĩnyũrũri. Arĩ Samidoh akĩng'ethanĩra na mũrũmĩrĩri ũmwe wa Edday ũrĩa arakorirwo akĩmũtag na gũkorwo akĩmwĩra he no longer loves Edday. Na ũguo nĩguo Samidoh na Karen Nyamu magĩkoretwo makĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ao kũrĩa nenda-inĩ arĩa makoretwo magĩkĩmokĩrĩra na njĩra nene mũno ever since Edday shared that fateful post. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.